Waithaka wa Jane yarĩkĩtie kwaria rĩa mbere kuma rĩrĩa akorirwo akiumbũra ndeto cia kĩeha atĩ nĩathitangwo na nĩakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akĩhoya kũrĩ aini a hau kabere. Mosũ ĩrongoreirio kũrĩ aini arĩa marakorirwo makĩmũthitanga arĩa onao no aini a hau kabere, na Waithaka wa Jane aikĩtie ihoya rĩa mwanya mũno na kuga mata aini othe a mũgithi they are one, na o mainaga nyĩmbo ciene ti kwĩhĩmbĩria nyĩmbo icio aca, as a way ya gũ promote each other na gũkũra me hamwe, na nĩ moĩ atĩ nyĩmbo ici ti ciao, ti atĩ makorwo makĩgeria kwĩhĩmbĩria nyĩmbo ici aca, ona macambĩki nĩ moĩ nyĩmbo ici ti ciao, matikoragwo ona hanini makĩgeria gũtunya kana kũiya nyĩmbo ici aca, it is just the way of mũgithi. Mũgithi nĩ kũina nyĩmbo ciothe hamwe cia mũgithi, na akauga nĩ kũ embrace togetherness na gũ support each other, na nĩakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga ababa aitũ a wĩini, ndamũthaitha mũtige gũtũteng'eria ma, tuinaga nyĩmbo cianyu nĩ kũmwenda na kwenda ikinyĩre the current generation, na macambĩki nĩ moĩ nyĩmbo nĩ cianyu ti citũ. Let's embrace togetherness and support for each other like how our current artists are doing. Samido, Jose Gatutura, Joyce Mama, Kajay, Eddie Gathenge, Joy wa Macharia, Tony Young, Salim Young, Gathe wa Jerry, Karibi, among others have been doing. They all hold each other's hands, and by this Mugithi has been growing day by day. Ona mĩtĩ ya Gĩthaka ndĩiganaine yothe, nĩ kũrĩ mĩkũrũ na nĩ kũrĩ thuna, kwĩna mĩnini na kwĩna ĩramera. Njokere ciugo cia bata mũno cia Samido atwĩraga ta aini, mũini ũmwe ndangĩigana irabu ciothe Kenya and outside at the same time, no mũhaka tũnyitane na tũkũrie iheo ingĩ, na agathiĩ na mbere na kuga atĩ mũgithi tũinaga nyĩmbo cia aini angĩ nao makaina citũ, nĩ wendo na ũrũmwe, hamwe tũgakũrania through gũ promote each other. Ndamũthaitha rĩngĩ aini a hau gatene, rekei tũthiĩ na mbere twĩ hamwe. Waithaka wa Jane agĩikia ihoya rĩrĩ kũrĩ aini a hau kabere, akiuga marĩra matua kũina nyĩmbo ciao ti kũmatunya kana kĩũnũhu kana kĩ makorwo magĩka aca, ona kũgeria gũkinyĩria nyĩmbo ici kũrĩ generation ĩno njerũ, na oho gũkũria mũgithi as a whole, tondũ rĩrĩa makorwo makĩina nyĩmbo ici nĩ gũ promote nyĩmbo ici, na akorwo agĩcokera uge wa Samido atĩ mũini ũmwe ndangĩigana irabu ciothe, no nginya manyitane mateithanie nĩgetha o mũndũ ainũkie o wagatũĩ. Na nĩ ndũmĩrĩri yacoka kũnyitwo guoko na njĩra nene mũno nĩ the other fellow mũgithi artists, onao makĩnyita Waithaka wa Jane guoko na gũikia ihoya rĩrĩ kũrĩ aini a hau gatene. Joy wa Macharia akiuga na ndĩnama nĩ megũtũigua tondũ nĩ matwendete ta ciana ciao, na Gathe wa Njario nake akiuga nice request bro, we need unity and guidance not victimization, na tũgakĩhoka nĩ hegũkorwo na ũiguano between aini aya a hau gatene na the new generation mũgithi artist. Waithaka wa Jane akiuga rĩrĩa maina nyĩmbo cia aini aya hau gatene nĩ kũmenda na ti gũkorwo atĩ makimanyũrũria kana kũiya nyĩmbo ciao aca, nĩ ũrũmwe tu wa mũgithi kana nyĩmbo cia mũgithi. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.